ngatho cia mwanya thengio muno ngonyita ugeni ono ringi gukune gwa Kameme TV muthengi wa ruriri na ni thiini wa tavare yari kiratha haha ni NJUKI MUHUNGA IRUA na nigetha tukorwo tukigariura namo ta uria mathiete na mbere na gwikirirwo muno makiria Danwadu ajira ngugeithirie nonsense na ni ndamugeithia muno ngatho cia mwanya hindi amukorwo mukinyitana na ithuĩ nĩ tũiguaga tũrĩ andũ akenu sana twina Fargen rucinĩ rwa umuthi tukorwo tugitirithania thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ nginya rĩrĩa tũrĩkorwo tũgĩkeinĩkĩrĩria ikĩgera thaa ĩmwe ũguo na gĩtĩo tũgagĩkũria nawe wĩtĩkĩre gũkorwo gĩgĩtwarana na ithuĩ nĩ amu ya mũndũ ũmwe ĩgĩthiagĩrwo gutuka Fargen kwerwo atĩa tire na uru Maina witũ kwerwo atĩa kĩroko kĩega gwitũ kurĩte iraire kiura ndagũthaitha ndakwĩra konzeri iganire thaa 8 andũ othe mokĩra ni uria guthanire na ndagitiga bado ikiura no matoro ni gukira ni gukira njukirire ni uria ndiraigwe ringanire nja kwaura uguo no maundu maero nino mundu ni agiciragia kwasa kia bure ugeciria kauma ukarora kabu kuhinde nyumba ira inaga das bas na ni ukia kimenya kuria gwitu nyumba ni iguaga muno gwiciria ni maundu ma contract ukorwo batari bega urora ati ni ibokira kahinguri gatirisa nake uri kahinguri gatirisa magakorana muroranaga mukoranaga inyuo thenja ukoranaga inyuo thenja no ukire na thayu despite bleo rakiura nene na ni njega tondu ndirakiura reke yure ona terere okimere andu mahote kuona gia kuria ejo haria turi tiho twari hau tiho turari hau kavere nima tha ici ungithie ona mugunda waku ona utahandite kindu ndukwaga gaterere ongiruma na kongima ona agikorwo mutu ukirio iguru bado no kwithayo biu Maina uria gwitu njunja gwithayo agakihupo nayo withayo muno tigia ndagioka riu karibu sana asanti tugikiaria meri matatu Kenya mumenyo ria bururi wakigario nima na mwiroreri witu onake tukimugeithie tondu gukira tene na kwina mbure igwa Maina ri ti horo wa itheru koguo tukimugeithie kumucokeria ngatho ni undu wa gukorwo na ithuĩ anyitanire na ithuĩ tumwira maria mengathĩti-inĩ yes ikyo tio mashabiki no ho tondu nio matumaga tukorwo twi ha nio matumite tukire kwina heho kwina urugari nima matitutigaga nima tondu ko matiratwirorera tutingiukirire tungirakiariria u Maina yes aya tukwambĩrĩria na ici cia kũrĩa gwa treasure na maũndũ marĩa marenda gũkorwo magĩka nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna mbeca ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere ndeto ĩrĩa tukwambĩrĩria nayo nĩ atĩ ũrĩa treasury ĩrageria gũkorwo kana makinya marĩa roka namo nĩguo ĩkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩkĩrurumukia economy kana ũtonga wa bũrũri ndeto ĩtambũrũkĩtio na njĩra njaya karatathi kana baina na tugakirwo undu umwe wa maria magitanyitwo gukorwo magikwo ni ati thirikari ni ratanya gukorwo igikigwatira kuma ciringi bilioni 30 hari wendia wa kambuni cia thirikari na tukerwo uhoro wigie ona arimi ni ratanya gukorwo ikigithia muno uhoro wigie urimi-ini na bilioni 15 iri gukorwo igiteithiriria mwena-ini wigie arimi makiheo fertilizer ya raithi na nigetha makoro makiongerera kindu gitagwo maciaro ndetono karatathi kana bainya ndona ni tabrooketio na njira njaya iguru rigi uria rigi thirikari iratanya gukorwo ikirurumukia utonga wa bũrũri na otoguo twakorwo tugikiuga ati kambuni iri takoretwo ikithondeka baita ni imwe cia iria imurikitwo na njira nene ikorwo igikiendio na nita kambuni ya turero ni horo wigita kambuni ya Kenya Power Kenya Airways odumo na mafegi na nginya turero horo wigie kambuni cia igwa cia igwa kuria uguo icio thondeki wa thukari ni ingiciria itaji imurikitwo na njira nene muno makiria ni cituikite ona cio na ikwendio na ngauga ati Maina nima bururi nduri na mbia tondu ni urakiririkana turari haha last week na turona andu metagwo civil servants matire mararihwo na njuge it's very sad tondu bururi wa Sri Lanka wambirie finally andu magiingira State House na magiikara ku na magitua ku nikuo marikaraga tondu riria tutakuriha jeshi citu riria tutakuhota kuriha thigari citu mundu ucio no gicemania nake wira-ini ena mang'uri na tiwe umuthireketie ni undu wa kindu gitire kiraingira so na treasury ni rakiuga ati ni kuhota gukorwo probably ikiraise 30 billion kuma kwendia these carbon ici cia thirikari
na uririkane oho ni cabinet ni rahetokiria ati ni rihotaga kwendia parastatals hatari na approval ya parliament. Koguo this move ngakiona probably it's a continuation of what cabinet yahetoketie hindi iyo, and the move by the cabinet ti move joru, but ni ndiretigera muno ni tondu riria tugukorwo tukiendia kambuni cia thirikari hatari na approval ya parliament. Uririkane andu aria democracy itu ikoragwo iri both indirect na direct. Direct ni haria tuthiaga tugacagurana kana referendum tugathi tukauga kipengere giki tutirakienda thiini wa constitution, tutirenda article no thiini wa constitution kana turenda eno yongererwo. So that is our direct democracy. Indirect democracy ni ho tukoragwo tugicagura andu mathie magatu represent thiini wa parliament, na riria gugukorwo na ati ni kuri na kaundu ka government karenda gwikika handu ha guthi mucokerere andu milioni 55 ka parliament ikorio, no riria cabinet ikuhetukia move ati no mendie kambuni ya thirikari umuthi Maina ukire okore minister wa trade ni arendirie KenGen kana minister wa energy ni arendirie KenGen ira, ngociria hau hena ugwati munene muno tondu definitely our country ni kwenda irorano na mo tondu anyway uhoro wa corruption ni tugituikaga naguo twi mbere biyo tondu corruption nayo yagituikire like the norm of the day. So ugukora nginya kambuni ici cia thirikari ikiendio Maina, some of them cirenderio andu aya me thirikari-ini, some of them ni ciramekwo citigakorwo make profit nikio ikorwo ikienderio mundu fulani. So ngauga ingigakorwo ni intention ati nigetha kambuni tuike ni hadhara twithondeka exactly. Na riu ukigua maundu macio magithingererio mundu gwitwo Musalia Mudavadi ona ira akiaria riria arahinguraga workshop training, ni ukuigua githingereria muno ati kambuni iria citagukorwo ikimake profit na igukorwo ikiendio. Actually le teo ikana thini okauka namba 4 hari akienda. Yes. Na yakorwo akirutira mukana kambuni cia thirikari iria itakoretwo igikimake mbeca ni tondu roiga over 40% ya kambuni ici cia thirikari atikoretwo tu oigetia mbeca akakoretwo ikihorwo nja kine thirikari koguo ikoretwo igithondeka oro hathara na roiga ingi cio ikorwo igithondeka mbeca ni ma tondu wa riri riria tukuruta kigina tukahura boost Chemelil sugar, riria tukuruta boost tukariukia Mumias sugar, na ni ukuririkana the government area ya former president Uhuru Kenyatta ni ariukirie Mumias sugar maita marathio meri, tukimihuraga boost kuria pan paper tukageria kumihura boost ikarega. No, but some of the state parastatals iria ciendikithitio kwendio ni ngona ta turathie uru tondu riria tukwenda kwendia Kenya Meat Commission na ni nyamu turoete wega tukamine jeshi na ikambiriria ku make profit kambuni commission irathinjaga ng'ombe 30 in a week, riu ukaigua ati ni rathinja ng'ombe makiria ma 300 in a day, then niyo turenda kwendia ni ngona hau kuri kiiho kiubeke. But ngauga anyway no nginya thirikari raise bia, but let us not raise money in a very corrupt way kana undu uhana to very shady andu magacoka kurania ciuria baadaye ni tondu hatire bata ati a certain parastatal make sure ati de nagia na profit nikio coke ihote kwendio. Hau ni ngona hau nigina ko ukoro ukimre ko horo giurugamiriri toguo uroiga mugatha wa Kenyatta uri akorirwo agika akinegera andu wira ni tondu ni aria mari ko ringi ni maremetwo niguo handu okorwo tukianirira ciothe ri no otogu akiuga tugukorwo tugithina mbira kumurika na twina jeshi very disciplined gwiciria handu ha matindagio kambiri na ni urakiona wira uria mararutire ri turatwa mane Nairobi ni urona uria town iratherire maundu maratuika nginya ni marahota ku move. Kenya Meat Commission nayo irariuka, Kenya Shipyard kuri oguo, in fact turathondeka nginya meri ingi iria cia komire tene turahota kururumukia and riu ukaigua ati such kiria parastatals na iroka kwendio, so ugakorwo wina kieha kiingi muno and especially tondu irendio nginya hatari na approval ya parliament. Aya ndio tuko tukimurika tugithina mbere na gukiengage ambuge nigetha tukiigwe murugamo ukuru ni uriku na go hope ni maguteta muno ni tuthikarathika namba 5 tondu no gukiruga hau na karathika namba 5 karario horo wigiru twina new DIG Deputy Inspector General. Yes. Riu ari tagwatia Douglas Kiroshi Kaja riu niwe DIG kana niwe Deputy Inspector General wa Vridi thutha wa uri urakiriho gukorwo agikirita matuko make gukorwo magikeinikiriria na turakirwo Kaja arakoretwo kuria kwa
GSU na arakuriwa kiri prince muretwo Edward Bogwa Bogwa ni tukiwe ni hinda ria kiria kuriwo rigikia kiria rigikorwo rigithira ritaya yagioka no nginya mundu etikire yoka no nginya mundu etikire na ngakiona probably also in this ne tondu no uririkane ni kuri hindi kurari na thina muingi muno riria kuratuikaga uhoro wa borithi kuri coordination yetekikire wega especially demo idia ciekirwo on Monday riria the president was away riria gwatuikire kuri andu maingira migunda yene gugituika kuri andu matuika agutumirwo a lot of force na gwiciria this is ni kuni undu wa kurora na maundu macio mothe ndui no nginya kungirekikire maugaruruku ungiririkana ni kwari na a lot of chatter atiriria president yokire thiini wa country ndari mukenu ni uria wira warutekire hindi yo atari kuo ni tondu that day nirio one of the journalists aguraririo na tukiona a lot of violence igitumika ni borithi na gwiciria na uria mundu gwitwo CS wa interior he was put to task by the parliament yesterday ni undu wa gukorwo aki explain maundu ta macio mothe koguo ngauga it's a good move turahopa Mr. Kanja ni agukorwo akiruta wira uria kwagiriire na tondu ni mundu wa nyumba ri tugukihopu ni akuhota gutugitira onake tondu riu ari hakinyete Maina kirima tuhitiirwo ni andu othe turahitwo kuma miena yothe koguo handu hothe tungihota kwinyitirira reke mundu atunyitirire uria wi kuria iguru yes no tugaga thina munene ukoragwo ari gukorwo mukihurwo na inyu mukehura na ithuĩ tukehura mukamenu na inyu mukemena mugikuyu niguo ekire ahurirwo nake akihura akimenwo na akimena tati Maina ati nginya uthiete haha tauni nie guku address na ruga yaku ni ndiraigua he hinya to ndirenda tumenyekane turi agikuyu koguo ngera andu aitu rekei tumire na nja na tukorwo twi very proud of who we are mau aria maruireire wiathi mari aguka aitu na acũcũ aitu koguo tutingikorwo turiigaraga bururi uyu tari kwihitha turehitha kana tari IDPs aca tutingietikira uguo reke tumire na guku nja twitikire turi agikuyu na haria tuigua nitwahinyiririo ri tutikamairirie kwanirira yes tukanyitana ta nyumba thank you tukiinekereria na kuri na mogaruruku mangi marakorwo magigithie na mbere tondu riu kamanda mwere wa jeshi aretwo riu Eliud Rangat na akendaigua akiri mutaaramu wa maundu megie Dudoki bomb ucio niwe riu gukorwo ari GSU commandant niwe gukorwo riu anyitireire arari bomb expert koguo ona GSU nayo kukona maugaruruku maya ni maingi Maina especially DIG na munene wa GSU ukiririkana kwa wega the role that GSU ikoretwo ikiplay in this country so ngauga like tumerorere na tumendithirie wega makioya office cia onjeru na tumahoe marute wira kuringana na in the confines of constitution mundu ndageke undu tondu ni erwo ni boss yake ke undu fulani na rundu cio nduri thiini wa constitution ni tondu maundu macio he will answer himself kuria either kana ni ICC kana no igoti riria gatwarwo maundu mangigathie uruwe ni yokorio kabisa tukirira hukura tathikana by thano turero horo wigi ya bunge ni maukoro riu magicukamite iguru rigie oni atia gugwikwo na nigetha ngarama ya thitima kana thogora wa thitima ukorwo ugigicoka thi oroho ni marakiuga ati ni magukorwo magicukamite nigetha makorwo makirigiriria Kenya Power gukorwo kiingirania na kandrathi na kambuni cia andu kiumbiri koretwo ikendia thitima nginya hindi iria bunge igukorwo igietha kihonia kia maundu maria marigiceirie horo wigie Kenya Power na wendia wa thitima yes ungimenya ungiririkana Maina nituraugire ati thitima ire iguru muno the cost you know energy is one of the cost of productions in this country na riria one of the cost of productions eguthi iguru ona nginya indo iria iratukinyira kuma mutu maguta matawa indo icio ciothe turatumira na iria ingi ciothe ithondeketwo ciothe ikikoragwo igithi iguru koguo nie ngauga ni wega muno that MPs umuthi ni magukorwo makirorana na uhoro uyu na ngwiri undu ungi Maina ndio kana we ni ugeretie kugura tokens pasakeno token no kuongerereka irongerereka ndikiwe kana ni cirongerereka kuria Kenya acio angi ni ndiraigua andu emwe makiuga unit iria ciraguragwo anga 40 na ngiri emwe thaici ni tha ciroka cie 31 nie ni ngeretie kugura cia 500 ndiraheagwo 24 riu ndiragurire ndirona cioka 19 na ni cia 500 na no unit 19 gotiri undu ngika munene nacio especially wina appliances thiini wa nyumba now riu takirore ati cost iyo itwareirwo mundu uri uraguthondekera mutu
au kwa kwenderia mutu 300 niki na no nginya recover mbeca ciake hari thitima eno tondu nayo nikiongererekire muno maguta namo no kwambata marabatira so ngauga ati MPs leke marorane na horo uyu na in fact this is what twamacagurire guthi kurora and I'm really hoping that we are going to get the best out of the vote today nikio mukenya wa kawaida ndagakorwo akihinyiririka riria mundu agukwire nduma-ini na ndari na nginya token cia ciringi 100 Maina it's very sad as a country especially kwanza ta hindi no kuraura uguo muno andu most of the works riu cirarutikira thiini wa nyumba na riria gukorwo ati thitima nayo ndiragurika ndurahota kumi afford that means ona ndurahota nginya go contribute to the growth of the economy ona hanini yeah nende to tukorwo ikiono ria makoro makithi na mbere na kometirithia na twathi na mbere na kumurika maria mekirirwo uritu thiini wa ngatheti-ini cito no twariria kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kana kwitukira thiini wa Facebook yakwa Maina Kihumo ndino ciringi 300,000 na iria gukone ndagika 25 ciukite kwitukira M-Pesa paybill number 5703131 account ni mwarige kiugo jaza wekira 99 wina kanya ga kwihotanira 300,000 paybill number 5703131 account ni mwarige kiugo jaza ikira 99 na nigetha hatari ngajo korwo kihotanira ciringi 300,000 ni thiini wa ikereka riri ria mbere nonsense mwari wang'ethe ni ukorwo ha nigetha kunengereria kimanjika kiu tukiruga kuma thaa 1 kana ciegera thaa 1 cia rucini. Yes, tugithi na mbere na ndeto ingi iria cikireirwo ri tugwendaga gucokia karatathi kana bai thato na nigetha tukimurike maria maragithire na mbere na ndeto ndona ikireirwo ri tuginya karatathi kana bemwe haria kianda iguru rigie kindu kiretwo nyuhu wa birth certificate Kindiki arakire thiini wa bunge muthenya wa ira otogu akorwo ikigwetana kuria arakorirwo agikiurio ciuria itiganite ndeto karatathi kana bai thato ni teterithitio makiria uhoro wigie birth certificate kana mutaratara kwigwatira birth certificate ni mwa iria irakorirwo ikimurikwo muno makiria thutha ukorwo witwika ati kwina unyihu wa maratathi maya na uria uthiete na mbere na kuhinyiriria aciari aingi na ciana nyingi gukorwo ikigena mihinga gukorwo igithie thukuru kana gukorwo andu makigwatira na kindu gigwitwo passport ndetwere Kindiki harakorirwo akiuga ni gukorwo igikirorwo na ihenya na no arakiaririe ciegie bara iria ikoretwo igithie na mbere kuria ukiyagwo mahiu o ndomwe na mirurungano na niho hau ngugaga atiriri Maina personally ndeciria ati na Kenya benyambirire na ici cia birth certificate tondu it's a very important document in this country and it's very sad kuigua ati civil registry ni yagire aruti a wira ni ra need iri understaffed ni ra need aruti a wira kuma magiri igiri ugakirora umenye acio no andu makwandikwo na no wega tondu ni andu makuona wira no ukaririkana haria ha public debt wauga mundu ni ona wira mwena uyu ugathii ukongerera haria uguo ati cost ya kiria itagwo atia ici mishara igakorwo na ono kwambatira irabatira oririo uwi ati ni kuri hindi the CS wa trade augite ati ministry yake iri na andu makiria ma 1,200 matakoragwo na wira koguo ugakiriguo kaya andu aya mararutira ekono mahote kukiruta aya maratwika matire na wira mamatware gukuri I think it would save us a lot of money but then again the ministry ya interior ni kurora na uhoro ucio na njuke riu ngiuke uhoro-ini uyu wa security tondu uhoro uyu wa security ni urehete thina biu Maina because riria mundu witagwo CS Kindiki Kithure arapire thiini wa parliament uririkane ino ni kiria ni a kind of change irekirwo thiini wa standing orders cia parliament nikio ma CS magokaga kwanza mundu ndagatwiririe uhoro na kure kioke acokie ciuria icio haha na no ukuririkana kuri hindi kwari uguo tene which was a good thing nikio ginya mundu ministry ria anyitireire agakorwo na uigiririku wa kumenya atiriri ministry no ginya atwarithio uria kwagiriire ni tondu sometimes some of these people meciragia ministration ciao na magacitwara uria maundu matangithi wega so ngauga this is a good move na CS Kindiki Kithure niwe urari wa mbere CS wa mbere kwapia in parliament kugicokia ciuria ici na njugi ati uhoro wa security ni utureheire thina biu but he says that ni kurikia mena mifango na haria matigaritio hanini ni ku make sure ati banditary ni yathira uisua mahiu ni wathira biu gutware oho ngwire ati ni kuri na kuria Elgeyo Marakwet kwina thina muingi muno ni tondu juzi
kindu thainyanya uguo cio tuko 10 gunmen maingirire thibitari magiforce mundu aume wakomete kå guo ciria nä kå rathwo arathätwo nä må nene wao so makĩmũ force atuĩke discharged na gũgĩtuĩka nĩguo na nĩ gwathiĩ na mũndũ ũcio agĩthiĩ na agĩthiĩ by the way so ngakiuga atĩ ũgitĩri witũ wagĩrĩire ũroranwo naguo but most importantly reke angĩkorwo ũhoro ũyũ wa banditry na ũici wa mahiũ nĩ tũkũhota kũnina no nginya tũkorwo engage politicians chiefs na the police reservists arĩa meko ũguo nĩ tondũ without that thina ũyũ tũtingĩhota kũnina nĩ tondũ bara icio na tondũ ũraigua Maina most of them they are funded by politicians arĩa nĩo makoragwo makĩgũra mĩcinga makĩgũra matharaita makane imwana ici magacoka makagĩra andũ au arĩa mathire jeshi kana GSU makamaruta kuma kũu makamacokia kũrĩa ũguo makahe imwana ici paramilitary training koguo ngauga reke ũhoro ũyũ ũroranwo naguo na the first culprits twagĩrĩire gũikia thĩinĩ nĩkĩo ũhoro ũyũ wambe ũthire ni politicians ndigagwatirire Faris ng'ombe na ti cindano atĩ kana mbũri nĩ cindano nĩ gũikia mũhuko thiĩ nayo wiguaga atĩ matharĩkĩire thaa 10 matharĩkĩire thinacara ona angĩ mũthenya na mathiĩ na ng'ombe na mbũri magana maigano na mathiĩ ndũraiga atĩ kaĩ ng'ombe yanyihirie atĩa kaĩ mũno ũciana kũrĩko ciana ng'ombe rĩrĩa yanyiha Maina ĩkoragwo igana ũrĩa no ngwĩciria you see kinya challenges cia rĩrĩ cia andũ gwĩtĩkĩra nĩ twaumire kũu ũguo no uririkane ũhoro ũyũ nĩ ũhoro warutagwo maita maingĩ mũno especially kuonania ĩtagwo atĩa culture yao tondũ culture yao atĩ yarĩ ũrĩa kũiya ng'ombe ciene mũno but we have moved from that tutingĩkorwo atĩ tũroraga andũ nĩ ũndũ wa ng'ombe igĩrĩ na ng'ombe icio nginya ĩngĩruta iria rita ĩmwe no kũgwa ĩngĩgwa nĩ tondũ nacio citikoragwo nginya ciĩ well fed gũtirĩ nginya na nĩkĩo ndĩrauga reke tunanĩre njũng'wa tũmenye atĩrĩrĩ andũ aya tũkũmateithia atĩa nĩ tondũ angĩkorwo nĩ mahiũ rĩ hatirĩ bata ũkorwo na ng'ombe 300 na gũtirĩ ng'ombe ĩngĩruta iria rita ĩmwe reke mũndũ nĩ anyihanyihie kana angĩkorwo nĩ ũtonga wao rĩ makĩmenye ũrĩa ũkũgitĩrwo whether it's the police reservists tũgũtwara kũu nĩ tondũ nao nĩkĩo makiũĩte raini ya kũu no uririkane that this is not a problem that has started today we had people being killed in Kapedo ni twari na the Suguta Valley what we now call the Valley of Death ni rondu thigari citũ ciaingĩrire hau makĩria ma 20 na othe magĩtuĩka nĩ moragwo ũgakiona andũ aya nao nĩ makoragwo mebangĩte mũno na nĩkĩo niĩ ndĩrauga kũnina thĩna ũyũ Maina no nginya tũkorwo tũkĩ make sure nĩ twarora the politicians in that side nĩ tondũ nginya matharaita marĩa maratũmĩka nĩ andũ acio rĩ ũthiaga na kuo kona our forces don't stand a chance no mũndũ ũcio aratũmĩra mũcinga more powerful than mũthigari ũrĩa okire naguo ndeto ifadhi gũkorwo mũrĩkwo na njĩra nene mũno makĩria yes karatathi ka namba 2 turero aya atiriri karatathi ka namba 2 hena ndeto ĩno ya Karuma mbiri ĩno ya Karuma hena mbiri ĩno ya Karuma ĩrendekithia andũ arĩa magũkorwo makĩnyitwo kana andũ aya andũ gũcia kĩwendo ahũrwo ũmwe makorwo iretwo death sentence homosexuals rĩu mũndũ akorwo mĩtugo-inĩ ĩyo kana akorwo akĩfacilitate maũndũ ta macio kana kũingĩria twana kana andũ mĩtugo-inĩ ĩyo thĩinĩ wa bill ĩrĩa ĩrendekithio nĩ mũndũ gwĩtwo Karuma nĩ atĩ rĩu nĩ gĩkuũ hatirĩ ũndũ ũngĩ angĩkorwo watho ũyũ nĩ gũkana bill ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩhĩtũkio na ĩkorwo ĩgĩtuĩka watho ĩretwo draft bill 2023 na ĩrĩa ĩkĩendekithĩtio kũrĩa bunge nĩ mũmbunge wa kũrĩa Homa Bay nĩwe Peter Karuma nĩ ekĩte wega mũno tondũ Maina ũngĩririkana ũhoro ũyũ nĩ ũhoro by the way ũkoretwo ũgĩtũchanganya mũno na no ũririkane athuri nĩ kũrĩ hĩndĩ traditionalist Kikuyu traditionalist marambatĩte kũrĩa kĩrĩma na mararuta bendera ĩrĩa yatwarirwo kũu ĩkĩhandĩrĩrio 2019 ya ũhũro ũmwe koguo ngauga this family protection draft bill ya 2023 Karuma nĩ okĩte nayo wega mũno but it needs some few changes nĩ tondũ no ũririkane nginya kũrĩa Uganda nĩ kũrahetũkirio bill 10 no gũtina kĩhetũkio ũhoro wa death sentence but niĩ no njuge hau ha death sentence nĩ tondũ constitution-inĩ itũ thaa ingĩ nĩ yũkaga ĩkarehe thĩna kidogo reke tũrute death sentence twĩkĩre life imprisonment na mũndũ wothe ũrafacilitate ũhoro ũyũ akorwo agĩikio mwena wa thĩinĩ na akorwo akĩohwo mĩaka ĩtanyihĩire ta 30 nĩ tondũ rĩrĩa
maundu ta maya maguka makaingira thiini wa bururi Maina, this is technically ni kunina turanina families ni tondu andu aria mahuraga umwe gutire ciana mangihota kugia gutire muthuri na muthuri matingihota kugia mwana mutumia na mutumia matingihota kugia mwana. So for us to protect family na ndakwirire ati Kenya family is well defined in our constitution. Lero twakinyire handu tukiona haha ni kakarehe thina no rikane tukithondeka nginya constitution ino US no matuthingagiriria twikire some clauses cia ku allow homosexuality na this kind of marriages gwitikirika thiini wa Kenya. Na ni urakionire uri nginya marahuranire na Uganda makiugaga ati Uganda riu ni gwikirirwo sanctions ni undu wa the bill marahitukirie. No nie ngakene 7 muno ni tondu ni arehandire na arauga aca ithuĩ maya maundu tutioi reke ithuĩ tuthondeke mawatho maitu agĩkorwo nĩ msaada murenda gutuhe ri tuhei msaada tondu ni murenda gutuhe no mutigatwire giki kana kiria kana angĩkorwo nĩ ngombo ri mugituhe ngombo but ukona ati the reason why maundu maya makunukite na magakorwo riu makanite mwaki muno ni tondu wa even the government policies that we have tondu riria ciambiriria kurora mostly mwena wa the western side handu ha eastern ndui western ni une kuria America England na kou uguo na no ukuririkana thirikari ya president Uhuru Muigai wa Kenyatta maita maingi araroraga mwena wa east ni tondu andu wa east bado mena culture yao manyitiriire maundu maya ndungiigua mwena wa China ndungimaigua mwena wa India no wathi America these things are very rampant ati nginya mundu mucagure an elected leader ni agukorwo ati ndaretigira kuga ati we ningi so reke bill ino ehetuke na nie ngoria MP wothe urenda to protect family citu and especially those who come from Mount Kenya tondu na ithuĩ tugumeirwo ni uhoro uyu muno reke to make sure ati bill ino ya mundu gwitwo karuma reke tuambe tuige siasa thi ni tondu now we need to protect the family yeah and protecting the family will be protecting our constitution kabisa yeah thank you tukiuma thini wa gatheti ya People Day reka thikana namba igire hari iguru karari horo igi ciana mugwanja irakorirwo igikoma thibitari ni tondu wa kuria makuno mena thumu kana makuno timo macio nimo macio na kuratuika andu makoretwo mwana ucio makoretwo ni kuria mwena wa Naikuru ireto Haji Farm kuria Thufukia na riu makomete kuria mwena wa Naikuru Bahati Sub County Hospital ya gukorwo magikiria makuno mari na thumu na kuratuika thutha wa magetha gukorwo magithuka riu aikare mwana ucio muno makoretwo makiria makuno na ona story no actually Maina ngumihuraga na one of our friends haja damwira it's very sad that maundu ta maya moru urona maingi ukumaigua tu Mount Kenya na no we fio Mount Kenya is one of the richest kiria region no riu riria kuigua ati nginya andu taya tondu nie ndathoma story no ndathikiriria ithe wa ciana icio ri araugaga gutikoretwo na kindu gia kuria koguo andu makoretwo magisurvive na makuno koguo ciana ici nginya riria ironire makuno ciathi na kuria githaka iria irona makuno ri cirauga ici ni irio iria turiaga reke tutwarire mamu mothe at least kuonekane kanyamu ga kuruma koguo reke tumenye uria tungihota gu protect families because riu ta ciana ta ici mugwanja cirete makuno ati na ni makuno mathuku poisonous ukaigua tha nyingi muno Maina ni tondu tuona ta tunini kona ni handu hangi harakinyire gugituike thibitari cie kuraihu ri ni wona uhoro uyu ni ungirathirio tano tuike fito koguo ngauga reke government yona wekorwe ikigeria ni njui ati ni turageria guikurukia bei ya mututhi no before bei ya mutu ucio kana nginya riri hindi no kuraura andu ni makugeria kuhanda before bebe icio cigikurite ri reke tumenye andu aria matari na kindu gia kuria kiria mangiria nawe uraria ukahuna ndugageite irio neighbor yaku akirarakira yeah no wega tuko tugicirania na tucokie unyumba uria wakiriho hau muno aya tugithira mbere tukorwo tukigarurukira gatheti kana tukamira gatheti ya Daily Nation na marekireire auritu na njira ndaya no ni gwenda gukumenyithia uhoro wegie maria maragithie na mbere muthenya wa umuthi kuria riu ndakuri na gitio korwo kinyitanira na Media Max team kana timu ya Media Max hamwe na NCBA kana figure ya NCBA thiini wa igongona ria uhoro wegie kuhanda miti riria rirakorwo githie na mbere kuria Kieni Sub County kuria county ya Nyeri kuma thaa 3 rucini na igongona riu korwo kimemerekio live kuhitukira Kameme TV. NCBA manyitanire na Kieni Climate Initiative na kuria mwena niguo gutigirira ati ni makorwo magiteithiriria handi wa miti tanyihire 110,000 ni undu wa kugacirithia Kieni Sub County
kuhoro makiria no ukorwo kimandikira email kugerera citizenship@ncbagroup.com aranirie nao na nigetha no ukorwo kimandikira no ukorwo wi muno ucio no mukorwo mukinyitanira nao ni timu ya Media Max manyitanire na fegi ya NCBA hari horo wigie o handu amite kuria mwena wake ni sub county kuria Nyeri county ugora riko ambiriria thaa 3 cia rucine na rigukorwo rikimemerekio live ni Kameme TV mari na itanya ria gukorwo makihanda miti tanyiheire 110 ni undu wa gukorwo nginya magithaitira maria magiturigiceirie ni tukinya tukigona hari ukiri utigirire no wakorwo ugikihanda muti na nigetha tutaithiririe hari kugitira maria kana guthaitira maria maturigiceirie tukithina mbere ni wega nguririkania horo wigie kana tugithi kuinikiriria na Daily Nation iraria horo wigie kiria gitumite Raila Odinga ndagakorwo niwe mutongoria wa gatano wa bururi kuratuika riu rakiri chief agent wa mundu gwitwo Raila Odinga kana ngwataniro ya Azimio thini wa githurano kiu kirarikirie gukorwo gigithira ni agitariirie kiria giakorirwo githina mbere tago Saitabao Ole Kanchori Kanchori aroiga atiri ni mumathai mundu ni mumathai katathi kana bamugwanja ndetwo ni tarĩirio makiria iguru rĩgie ati uria gwanaga kuria kwa Babel Tower of Babel ni andikite nginya ibuku Saitabao niwe ari chief agent wa mundu gwitwo Raila Amolo Odinga thini wa githurano kiu kirigite kuhetuka na ni andikite ibuku riretwo Why Raila is not the fifth irikana ni agitagwo the fifth maita maingi na tugakiuga the fifth uri ogoka enara ayo gutuigaga ara ni igire ni gakorwo igirea ucagureria we urenda so Saitabao ni andikite ibuku ya page 139 kuga ati ni kuri maundu maingi muno mahapenaga na ni aikitie so many people under the bus like NJUKI oguo thini wa ibuku riu riake na ehutitie kidogo nyambe NJUKI ati ni aikitie so many people under the bus ni tondu riu maundu maya matiari makunure tutia mamenyaga uria marathi akauga ni kwari na a lot of infighting na ugakora ati nginya andu aria mehokeirwo campaign cia mundu gwitwo Raila Odinga gutiari na that kind of the passion no ona the passion ya ku make sure ati mundu uyu ni aingira tondu for example ni ugite atiriri most of the CSs aria mari thirikari-ini ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na uririkane Raila aki announce running mate wake ni announced part of his cabinet akihe mundu gwitwo Munya ministry akihe mundu gwitwo Joho ministry na ni maiguaga ta ni magukorwo matigitwo nja ni undu wa andu aria makuhiririe Raila Odinga muno oho agathie na mbere na gututirithia kauga ati some of these CSs maikaraga na nginya public office yaikaraga hingitwo riu one of them riria ake-invitirwo ri nirio amenyire niki office ici ciraikara hingitwo ni tondu he had to work on stack of cash ati athire iguru wa bioguo nginya nikio kinye haria metha-ini koguo akauga ati we some of these CSs matiari na bata na Raila Odinga gucinda o mari na bata kiria maguthondeka hindi ya campaign makihariria riu kuinuka ni makimenyaga ni wira maratika na agakigweta some of the people akagweta mundu gwitwo Junet na makaumotua uria kiri spokesman wa Azimio akauga ati onao ni makoragwo na bara nyingi muno na no riria kwina bara ta ici ri ona mugithi bara Maina ri mutingihota kuhota bara iyo yahota kurema muhota ona mukihota ri muhota gukorwo muri agurarie muno that nginya andu aria maratigara ri ugakirigwo mwahurana yake nida to ungithomera makiria kiratathi kana namba 7 ni teterithitio na njira ndaya ngwendaga turikini ici cia Zambia tondu riu ndetuno ya Zambia ni rehete kiria wari mwari Zambia ni kwarehe thina Zambia ri o matire na mbembe cia kuigana ona ni kugura maragura ni tondu kimera kiao gitirari kiega na ni ukuririkana nake minister Mithika Ntuli ariga kuga kuu nikuo tuguthie kurima na nigetha tukorwo tukirehe mbembe guku bururi-ini ni ndetwetaririo wega kana thia 14 na gukarigwo atira ikuru Zambia enyewe matire na irio ni kutu ithu turathio gwika atia reke twarie uma Maina because ndagurire riria tuka haha reke tukaragia uma tukera mu Kenya uria kurathia reke tuge atiriri ithuĩ tũgĩthi go contact Zambia maturimire mbembe na nguhe one fact igukumakia muno that
ithuĩ twĩna more hectares of arable land than Zambia. Nĩ tondũ actually ours is 2 times. Na nĩ ũcio tũra contract matũrĩmĩre mbembe matũikĩrie. Ona nĩtũkiugia atĩrĩrĩ nĩtwamahe contract ĩyo. Kũngĩkagĩa na thĩna wa mbembe Zambia rĩ, Zambia nĩ magatwĩra ĩhĩ mbembe ici nĩ inyuĩ twaigĩire. Nĩ inyuĩ twarimagĩra ici reke ciambe ciũke kwanyu ithuĩ nĩtũkũmenya ũrĩa tũgwĩbanga. Ũma wa maũndũ nĩ atĩ Zambia ĩngĩgĩa na thĩna wa irio, nginya icio citũ tũmacontactĩte matũhandĩre matingĩhota gũtũkinyĩria. Koguo reke twambe tũrorane na Kenya ũrĩa ihana. Na before we go out there, this is what I can say. No urikane president ni augire ati ni tukuriukia project ya Ngala na Kuraru. Na agithie kuo January na tukimuona no maundu macio makoretwo matigitwo uguo. And if you look at places like Rwanda, urore kundu kwina irrigation scheme iretwo National irrigation scheme iria ni unyitaniri wa andu na government. Ukona that project is doing so well. Andu acio ni ukuona nginya ni kuri kaundu marakuria. Na no Ngala na Kuraru no ihote kuruta nginya more than what Rwanda can produce, than what Zambia can produce. So like tuthingiririe guku gwitu ni tondu Ngala na Kuraru iri o haha na project iyo ni gutiganirio yatiganirio iri o uguo ko ni mitaratara tuoete ya ku make sure ati ni twahanda mbembe kou na mboco direciria country no itu no tukorwo tukihuta. Koguo reke twambe twirore ithuĩ enyewe before tumite nanja. But then again ugakiririkana no korwo haha hari mundu urenda mbembe icio ciakura agakiria import tax kabisa. Ni tondu Kenya no ni gwatwikire mundu ahuragia mwaki mwihirito wake. Kuringana mwena uria wikaire we ndurenda kumenya kana ari angi ni makuigua heho kana matikuigua. Nĩ tondũ mahinda nĩ rĩo tũngĩathiĩ na mbere na kũmũrĩka mũno tondũ ĩna maũndũ maingĩ mũno no ndĩrerwo mahinda maitũ nĩ chamu nĩ marĩkĩtie kũinĩkĩrĩria na ũguo no tũkĩhingire. Reke nani njugire mwiroreri uhoro nyambe ngucokerie ngatho muno Maina ni undu wa kunjita guku na njokerie management yothe ya Kameme TV ngatho. Mwirore witu ngagucokeria ngatho nawe ni undu wa kunyitanira na ithuĩ kuma hindi handire 6 nginya thaa ici handa themwe thengio muno. Na ngirikiriria Maina ni hindi students, most of our students mareka igeranio kuria JKUAT kuria Murang'a University acio the mareka igeranio marũgamĩrĩria ciangi yothe ndimatige na thayo wa Ngai. Asanteni sana. Thank you. Asanti. Wega muno makirite go Faris Jen na hau niho tugukorwo tugikinya muthia ciĩgie NJUKI mũhũnga na nigetha tucoke na kayo karo riri thiini wa ikereka riri ringi tukorwo tugikigariurana na uria bũrũri uragithie na mbere na tuoka ni mbeca 300 kuhitukira pepe bill number 570 that one kauti ni marige kiugo jazz kila 29 na nigetha ukorwo ukihotania ciringi 300 ni 570 that one ndega kiugo jazz nonsense mwari wange there kona 300 ndugathie kurai. Kameme TV. My name is Penina. I got a message about this food relief, and I do really appreciate for the situation of the pandemic we are living. They have come now to share with us this food relief. So I have a